Nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Kiambu makĩũria thirikari kũgayũkania rũhonge rwa andũ arĩa marĩ na mawathe thirikari-inĩ na honge iria ikoragwo inyitithanĩtio na kũrũtua rũhonge rwĩrũgamĩtie nĩguo makorwo magĩkinyĩrwo nĩ motungata marĩa magĩrĩire na njĩra ĩgwete. Kwa ihinda iraya andũ aya nĩ makoretwo magĩteta gũtiganĩrio nĩ thirikari maũndũ-inĩ matiganĩte makĩria megiĩ thogora wa igũrũ wa indo iria mahũthagĩra. Rĩu atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu matongoretio nĩ Karĩri Njama makĩũria thirikari kũririkana andũ aya na gũkorwo ikĩmahe indo iria mahũthagĩra hatarĩ marĩhi, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru na njĩra nene. Kwĩra thirikari ya matũra na thirikari nene ndĩkariganĩrwo nĩ andũ aya aitũ arĩa makoragwo na mawathe, mecirio na njĩra itiganĩte na mũno kũheo indo ici mahũthagĩra matekũrĩhio. Marĩtie o hĩndĩ ĩrĩa makĩria ma bamĩrĩ 300 wadi-inĩ ciothe ithano cia Kiamba makĩria arĩa marĩ na mawathe mekwamũkagĩra thigũkũ kuma kũrĩ Karĩri Njama Foundation, kũrĩa Kenya mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩrio kũririkana arĩa matehotete matũra-inĩ. Na watongoria makanitha matongoretio nĩ Bishop wa kanitha wa Ambassadors for Christ Ndendero George Ndung'u nĩ morĩtie thirikari gũtenga kĩgĩna gĩa kũhũra njeki mathukuru magĩcokwo nĩgetha gũtikagĩe na ciana itegũcokwo thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia thukuru, kuona Kenya aingĩ nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ marũrũ ma COVID-19. Atumia arĩa akũrũ na atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai, acio nĩ andũ arĩa makoragwo matarĩ na ũhoti na kwĩna andũ amwe singles makinyihĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa ũguo mawĩra makoretwo andũ mabutirwo mawĩra. Koguo nĩ mũndũ ũrarĩra na maita maingĩ andũ arĩa matwaragĩrwo ici ngĩkorwo gĩkĩrĩro kĩnene mũno mũndũ kuona package ĩyo atwarĩirwo na nĩ kũheo araheo. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga makĩria ma bamĩrĩ 150 arĩa matehotete mwena wa Ndendero na matũra marĩa marigicĩirie kũrĩa megũtwaragĩrwo o mũndũ mũciĩ-inĩ gwake nĩguo gũtia mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ma gwĩthema gũtambia mũrimũ wa COVID-19. Ndung'u ningĩ nĩ orĩtie Kenya kũnyitanĩra na kũgayana gĩa kũrĩa na arĩa matarĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura. No hoe mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta angĩkorwo nĩ tũgĩte na maũndũ mangĩ maroka magakahota gũkorwo makĩheo raini ya mbere, ona ciana citũ nĩ ciheo kĩbao mbere, nĩ tũheo paki, nĩ hakorwo hena kiti ĩkũrutwo nĩ ũndũ wa ciana cigĩcoka cukuru, tondũ wake aciari nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno na no nyende korwo no kũhotekeke aciari aya magĩtiokia ciana cia cukuru, macukuru mothe makorwo mena mũrango mahingũrĩte. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.